Nĩ kĩhoto kĩa o mwana kwamũkĩra gĩthomo bũrũri-inĩ wa Kenya, njĩra ya kũgacĩrithia mũtũrĩre. No kaingĩ mwana wa kairitu nĩ ekoraga hatĩka-inĩ ya kwaga gũkinyĩrwo nĩ kĩhoto gĩkĩ nĩ ũndũ wa kwaga tauru cia ũtheru cia kũhuthira rĩrĩa ena kahinda gake ka mweri. Most of them stay at home when they are in their periods. We even had to teach them we had to demonstrate on how to put on that pad and how to put it out, how to dispose it. Aruti wĩra 20 a kĩganda kĩa ngothi kĩa Wasonyiro nĩ mehotorete na kwambia tabarĩra ya kũmenyithia mwana wa kairitu ciĩgiĩ kahinda ka mweri, ũrĩa abatie kwĩmenyerera na ũrĩa angĩcemania na mũndũ kũmũnyũrũria nĩ ũndũ wa kahinda gaka no ahote kũũmĩrĩria na age kwĩmena, ĩta njĩra ya kũnyihia gĩko ta kĩrĩa kĩrĩga kũhanĩka kaunti ya Bomet, mũirĩtu kwĩruta muoyo thutha wa kũnyũrũrio nĩ mwarimũ ena kahinda ka mweri. I'll urge the community not to stigmatize the girl child when they are on their menses, especially the boys when the girls soil themselves. Kũnyitĩrĩra mwana wa kairitu nĩ ũmwe wa mũbango wa kaunti ĩno ya Narok, kuona mwana wa kairitu nĩ akoretwo ahinyĩrĩirio nĩ ũndũire na ndũrĩrĩ cia mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa mehandĩte kũnina. Nĩ morĩtie andũ na ikundi cia wendi mwega igerie gũteithĩrĩria ciana cia kairitu na njĩra ya kũmagũrĩra tauro cia ũtheru. Nĩ tũgũkĩte na sanitary towels nĩgetha tũmabundithie ũhoro wa kwamũkĩra kahinda, tondũ thikũ ciĩtũkĩte nĩ tuonete maũndũ maingĩ mũno ciana citũ ciragerera, hasa iria cia primary school. Unatoa vizuri padi yako, unaifunga kwa karatasi yoyote mzuri, you dispose it. Kĩrathi nĩ ndĩrĩhotaga gũthoma wega, ndĩrĩhotaga ku attend lesson, gũthaka na arĩa angĩ tarĩ na thĩna. Wametusaidia sana kwa sababu kwa miezi 2 hautasumbuka kwa hizi vitu. Nakuo mwena wa laikipia Airitu makoretwo magĩtũngana na maũgwati karũndo njĩra-inĩ makĩmatha ũgĩ, ta kũnyitwo kĩa hinya na kwagagio nĩ nyamũ cia gĩthaka, kuona makoretwo magĩthiĩ ng'endo ndaya nĩ amu noyo thukuru ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Nĩ ũndũ wa ũguo mũndũ ũmwe wa wendi mwega nĩ atharite Airitu 6 thĩna-inĩ ũyũ na kũmahe ũikaro gwake mũciĩ hakuhĩ na cukuru. Wengi wao hata waendi shule na wengine wenye wanaenda hata wamalizi, wakijaribu sana wanafikisha darasa la 8, hakuna kuendelea tena. Na pia kuna wengi sana ambao wanaozwa wakiwa miaka kama 9 years. I mean nitaita child kuoza watoto wadogo kwa ajili ya wako mbali sana, hawafiki shule. Kaunti itiganĩte nĩ cirakũngũĩire mwana wa kairitu na njĩra itiganĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys Wanjohi.